Kuringana na riboti ĩno, Akenya marĩ akenu mũno mwaka-inĩ wa 2015, gikeno kĩrĩa rĩu gĩthiĩte thĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 67 hĩndĩ ĩyo nginyagia 57. Moritũ ma mũtũrĩre nĩ ũndũ ũmwe ũcangĩire harĩ andũ kwaga gĩkeno, na ũguo aikari a mataũni-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩo monekanĩte kwĩhĩrĩrwo nĩ mang'ũrĩ na ũhoro wa gũkua ngoro. Environmental well-being, as it were, coupled with things like congestion and pollution and just the everyday social and economic pressures make our city dwellers a dull and unhappy lot. Kaunti cia Makueni, West Pokot, Machakos, Bomet, Kwale, Elgeyo Marakwet, Marsabit, Uasin Gishu, Kericho na Mandera nĩkuo kũrĩ na andũ arĩa akenu mũno na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60%. Eastern, Rift Valley and Northeastern are currently the happiest regions. Itũmi iria aikari a kaunti ici maheanĩte cia gĩkeno kĩao nĩ hamwe na thayũ, gĩthomo, gũkorwo na ũtungata wa ũrigiti, hũni, mabarabara, ũigananu wa mĩeke ya ũthii wa na mbere, o hamwe na wathani mwega. Harĩ kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kaunti ya Kirinyaga nĩkuo kũrĩ na andũ arĩa akeni mũno na gĩcunjĩ kĩa 59% kũrũmĩrĩirwo nĩ Murang'a na gĩcunjĩ kĩa 58. Andũ anini arĩa nĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 24 nĩo marĩ na gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ marĩ gĩcunjĩ kĩa 59% makĩringithanio na arĩa akũrũ. Kaunti cia Siaya, Mombasa, Nairobi, Trans Nzoia, Taita Taveta nĩcio cionekanĩte na andũ arĩa marĩ na gĩkeno kĩnini mũno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.